Ũteti wa mwaka wa 2027 ũgĩthiaga na mbere gwakĩrĩria na kũgucĩrĩria athaki erũ ndama-inĩ cia gũkang'ethania na President William Ruto. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua rĩu aroria mũingĩ wa gĩtaro kĩa gatagatĩ kwĩhũga na gwĩthema ciama igũka na itanya rĩa kũmahĩtithia. Akĩarĩria mataũni-inĩ ma Karatina, Gatitũ na Nyĩrĩ taũni mĩaraho ya Waĩrĩ, Gachagua ehandĩte atĩ kĩama gĩake kĩa DCP no kĩo gĩũkĩte na kĩoneki na muoroto wa gũkahamũrithia president na mũingĩ ndũkũbatara kũhĩngĩcĩka. Chama yetu ya DCP na tunataka kusema hapa Nyeri County na hii mlima yote tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba mlima ni moja, ya kwamba chama ni moja na kiongozi ni mmoja. Kwetu Nyandarua tumechagua mbunge wa chama ya DCP. Hapa Mathira chama yenu ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Gavana mtachagua chama gani? Senator wa chama gani? Women wa chama gani? Mbunge wa chama gani? Athiriti a Gachagua makiuga kĩrĩma gĩkũbatara gũkorwo kĩrĩ rungu rwa mũtongoria ũmwe na kĩama kĩmwe nĩguo gũtigĩra kura ciakĩo itinanyagio. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatolewa, wakati majenzi walikuwa wanauawa, wakati guns walipiga Rigathi Gachagua karibu wamuue, alafu unakuja na chama hapa unatoa wewe, tunakuona wewe. Turauga kĩrĩma nĩ kĩmwe, mũtongoria nĩ ũmwe na kĩama nĩ kĩmwe, na mũtongoria witũ nĩ Rigathi wa Gachagua na kĩama gitũ nĩ kĩa DCP. Hau harĩ na ngarari tũngĩaga kwĩbanga nĩ gũthira tũgũthira, nĩkĩo tugĩte na mũgambo ũmwe, kĩrĩma nĩ kĩmwe, mũtongoria nĩ Rigathi wa Gachagua na rũrĩrĩ nĩ rwagema. Tũroria Kalonzo support Rigathi wa Gachagua, tũroria Ndindi wa Njerũ atige kĩama kĩu ũrĩa ndĩratigiria gĩakwa, oka kũrĩ Rigathi wa Gachagua. Mbere ya mĩcemanio ĩno ya mũingĩ, Gachagua nĩ akũnyitĩte ũgeni ya mbunge na atongoria a kĩama kĩa Wiper gwake mũciĩ wa Mũnyoro, kũrĩa aerĩte atongoria acio atĩ kũrĩ na njama ya thirikari gũtĩria gĩthurano kĩnene. Hii violence ilikuwa Homa Bay na ile imefanyika kwingine is a trial run. Murkomen has been briefed to cause chaos in Kenya, make the country ungovernable so that the IBC can postpone the general election for 2 years. Jameo kũringana na Gachagua ĩrathugundirwo ministry-inĩ ya ũgitĩri ĩrĩa arakuruhania na ũrĩhi wa nyanake gũthoga mĩcemanio ya ng'etheri ya thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩra commission ya ithurano IEBC ndĩkahota gũtabania ithurano icio. We are asking the American government, the British government, Germans, France, they intervened for us in the 90s wakati ya Hemstone. They can still do it again, because the way we are going there will be no country. There will be anarchy. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatitũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.